Nĩ Ohwo njera-inĩ ya Chuka Kathwana kaunti-inĩ ya Tharaka-Nithi magĩcanjamũra na nyĩmbo. Ohwo aya maracanjamũka ũũ thutha wa gũcererwo nĩ gĩkundi kĩa Ubuntu Ambassadors kĩrĩa gĩtambũrũkĩtie guoko kwao hĩndĩ-inĩ ya mambura ma thigũkũ. Makiringithia rwĩmbo mwena ũngĩ nĩ hĩndĩ gĩtharĩ kĩraharĩrio nĩguo marĩanĩre hamwe. Today we are very happy to be here at Chuka prison, Kathwana, and we really thank Officer in Charge, Bwana Barayo. Today we are here to celebrate with the prisoners, and it's good, it's important that we remember them during these moments. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩrĩ na itanya rĩa kũhothania nĩguo kũrĩhĩra Ohwo arĩa mohetwo na mehia manini metereire kũrĩkia kĩoho tondũ nĩ magire mbeca cia kũrĩha faini. Ohwo maugĩte nĩ mataũkĩtwo atĩ Ohwo acio nĩ magarũrĩire mĩtugo na ũguo nĩ mekũnyitanĩra na ataaramu a watho nĩguo gũkinyũkia ikinya rĩu. And most importantly, we are rolling out a program where we will be looking out through the advice of the prisoner in charge and the probation officer on those prisoners or those inmates who have less sentences and who have less fines, so that coming January we shall be trying so much to see that we can pay for them and they can be released. Muthia maofitha njera Ohwo na gĩkundi gĩkĩ mararĩanĩra, maranyuanĩra na maratirihana nyĩmbo. Because that shows the Ubuntu spirit. We have shared with these people and they have assured us that they have changed and they are ready to get out there and interact with the community and bring positive impact into the community. And as a result of that, we request the community, once these people are out there, please let us support them. Gĩkundi gĩkĩ o mwaka nĩ gĩceragĩra Ohwo njera-inĩ gĩkĩmataraga ũgwati wa gwĩkora njera rĩngĩ na kũmahe mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.